Na ha ũihwa ndĩ Mũngũi. Ũihwa hetwo nĩ Angũi a mbarĩ ya Ngũrũ. Ya. Ũihwa hĩ he kĩrĩra gĩoka. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria, haha he kĩrĩra gĩoka kĩgeni. Ndaigua wahutia rĩtwa ũihwa. No nĩguo. Ũihwa nĩ kuga atĩa? Ũihwa rĩ, ũihwa nĩ ta kĩrathimo kĩa mama. Kũrĩa maitũ ekumĩte rĩ, nĩo maheaga ũihwa. Na tondũ nĩkuo ngũgĩte na kĩrathimo kĩu rĩ, ndimatigaga ngĩtambũrũkia. Tondũ tiga nĩo, mangĩakĩagire kũhe ũihwa ũyũ na kana metĩkĩre ngarue rĩ, nĩ ingĩaruire? Aca. Ũmenye ũyũ nĩ ahana baba ũngĩ wĩna hau. Ya, nĩ maitũ mũndũrũme. Na nĩkĩo ũraigua ũgĩtwo ũihwa. Ya, ũihwa. Na ũihwa ndaũrutaga kwa mama, tondũ nĩo metĩkagĩria thiĩ ngarue. Na angĩaregire, auge mwanake ũyũ ndekũrua kana mwana ũyũ ndekũrua, ndingĩathire kũrua. Aca. Nĩkĩo ndĩtĩaga nao na ngetambũrũkia nao. Nĩguo. Nĩ Angũi a mbarĩ ya Nguru, na nĩndĩtĩaga mũno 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 nao. Koguo aihwa aya nĩ a